Fiverr kurigana na governor wa iguru thirikari yake ni arire mitaratara mirumu iria rumagirirwo hindi ya uguri wa indo na kurihira kana na kuriha motungata gituge kiria kana niguo gutigirira kigina kia muingi gitira kiungumio. Mwaka uyu wa 2025 thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni matamburitwo ta kaunti iria tongoretie hari kurumirira mawatho ma uguri wa indo hamwe na kurihira motungata na kuhonokia kigina kia muingi. Governor wa iguru akiuga kaunti ya Kirinyaga ni iragiriire kuhotana kiheo giki kumana na mitaratara iria marire ya kurumirwo mihango-ini ya uguri wa indo hamwe na kurihira motungata. I was informed that Kirinyaga County was ranked #1 in terms of the procurement and management of procurement processes in the country. And I would like to take this opportunity to congratulate our entire executive team, led by the finance team, and also the procurement department for their diligence and the good work that they are doing that has been recognized nationally by the body that is mandated to evaluate our procurement processes in the entire country. Riria rihinda ria keri kaunti no gutugwo na ngerenwa eno kuona mwaka wa 2023 no yatongoretie ari kaunti 47. Murugamiri wa rwonge rwa uguri wa indo cia thirikari ya Kirinyaga Kelvin Mutinda akiuga makoretwo magitigirira kuri na waragania hari uthiri wa kigina kia muingi. As a county government of Kirinyaga, we are very proud. We have been able to win the best county, the best supply chain function of the year, and that means that through their evaluation, the reports from the PPRA, the National Treasury, they have identified Kirinyaga to be among the people or the counties or the entities that are compliant with the circulars, rules and regulations that they are issued time to time. And on that note, it gives the county a good brand name that we are credible, we upheld the rule of law, we comply with the rules and regulation. Mutinda agitugiria uhotani uyu na kuga gavana wa iguru akoretwo mahete mwerekera wa kurumirira mawatho o ndumwe na guthondeka bajeti. We give supplier confidence and our stakeholders in what we do because we are law-abiding county, led by our governor, who is a good example in a person who is hardworking, who is a leader, who gives guidance in all what we do, and on top of that give us the maximum support for us to exercise our divine duty with the procurement profession and serving the people of Kirinyaga. Murugamiri wa aruti a wira thirikari Felix Koskei akioria maabitha honge cia uguri wa indo kana procurement gutigirira ni marumirira mitaratara yagiriire niguo kuhonokia na kuhuthira wega mbeca cia thirikari. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Inaina wa Kiarie. Kuma Kirinyaga kwiwanaina wa Kiarie nayo ngwataniro ya arutani ya NAT ni tafanĩtie gĩikaro kĩa o mwaka na arutani niguo kumenya harĩa maũndũ marugamĩire ũramati-inĩ wa gĩthomo mwaka-inĩ ũyũ. Mwariki witũ kana mwariki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Dr. Julius Rono arĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtanywo gũtarĩria matanya ma thirikari makĩria harĩ kũhingia ciĩranĩro cia ministry ya gĩthomo kũrĩ arutani harĩ mwaka twerekeire. Mwariki witũ Batũrwo Mwangi nĩ akinyĩtie mwena ũcio, tũkwamba gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ladies and gentlemen, my colleagues, you will all accept that what is there between Teachers Service Commission and